Kũringana na ministry ya mĩgũnda, mawatho marĩa mathiũrũrũkĩirie sekta ĩno, ũndũ ũmwe na kwaga rekondi nginyanĩru wabici-inĩ cia mĩgũnda nĩkuo gũtũmĩte kũgĩe na wongerereku wa ungumania na ũici wa mĩgũnda. Watho ũcio mwerũ wĩhokete gũthinga mĩanya thutha wa mawatho ngũrani marĩa marahũthĩkaga rũhonge-inĩ rũrũ gũtuo watho ũmwe. Nafikiri wengi wenu mmekuja kwa Wizara ya Ardhi, unakuta unaenda ofisi 20 kufanya karatasi moja. Mara nyingine inachukua mwezi miwili ili upate hati miliki yako. Sasa tunasema hii yote itachanganywa iwe karatasi moja. Oho ene mĩgũnda arĩa maheirwo taito mbere ya mawatho meru ma mĩgũnda kũhĩtũkio mwaka wa 2017 nĩmekũheo taito njerũ ĩrĩa ministry ĩno yũgĩte ndĩgũcenjia mwene mũgũnda kana mũigana wa mũgũnda, no nĩ ĩgũteithĩrĩria kũiga rekondi cirĩ na waragania wa wabici-inĩ cia mĩgũnda. Hakutakuwa na mtu yote ambaye atakosa ama atapoteza shamba yake baada ya mabadiliko haya ya hati miliki. Hakutakuwa na mabadiliko ya wale ambao wana shamba za miaka 99. Mamwe ma mogarũrũku marĩa maratanywo taito-inĩ njerũ nĩ namba cia mĩgũnda iria ministry yugĩte ĩgũteithĩrĩria kũiga rekondi mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ũhũthũ, na ũguo kũhũthia ũheani wa motungata wabici-inĩ cia mĩgũnda. Mogarũrũku maya maratanywo kwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nairobi kwambĩrĩria mweri ũkĩte mbere ya mũbango ũyũ gũtambio guothe bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2022. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.